gwikirwo immediately tucacoro tuothe leu ne gwikira tawa na tawa cio nduri biru muthenya ukanyua rio ria mwathani hwaine ukegwatia ndugwatagio ni mundu rucini ukehoria ti uria murakoraga hindi ciothe ati barabara ugithie muthenya urakora matawa guku ni makanire na mbeca ciaku nicio irihaga ni turathie wega ndo itu ndi tutiraruta wira mwega mai haha ni ndahoirwo mai haha uguo mwagwetwo haha ni mweshimua tukirikanira boahuru jiko tukirikanira boahuru no ege haha gwikira equipment na maundu mau mothe ni turathie na mbere namo na to tutigotinda haha ni ndirathiuruka kundu kungi turikanirwo na inyuni na njira huthu o kugweta kaundu tondu no murie governor uyu ri ni agitwira mau mangi haria kabere turathie na njira iriku mureke ndimwire andu itu akaruri tondu mundu wa Ngai ni kwiyaria mwaheire wira tuhu wa gutwika senator itari mundu njui nie guku ni muwe ni ndanganaga ndihithaga tondu ungenda kumenyekana wega thie muthenya na wire andu Ngai angikuruta irima uraimire irima kana tiguo Ngai angikuruta mabebe-ini ugarandutire mabebe-ini ni ndiendaga gwitia njenda kuga uria ndi na ndienda kuganwo ni mundu ati mundu ucio ni wa hinya ni ndi mwana wa single mother nyumite mucii wa thini twanyita na andu itu na ndi irigithathi family ya ciana ithathatu na ti ati ndiari muthe mendania na maitu agiciara ciana ithathatu ndi irigithathi magitigana no muthe ni akuire akua maitu nake ari wa murimu wa cukari o riri ndagimara tene ngweka kaundu haria ndihangie nake maitu akihurukio ni mwathani riu nie wa matangi niwe ithe niwe nyina wa ciana icio na ngarera othe no muthi othe hatire mundu tekaga kaundu gake gwitu ngiokire itanoka kumuhoya kura ni urie kwa Kimani ucio niku ndungionirio ni mundu tondu gwitu gutire mundu ngirwa thurwo kana wi mbeca ni twanyitana riu nie njithiaga na kumenya undu umwe ati mundu ni atugagirio ni Ngai na ukarathimirwo nginya ciringi imwe wi nayo na agagwikia mbere nawe ungirathimwo na njira iyo urute wira wike maundu maria megukenia Ngai ucio na aria maguteithia kana tigwa andu itu na nikio ndoigire ni mbeca cia nyukuiyo ni ndakanja nikio murona kwina bia riu tukirikanire tondu ni murona ciaca ura cithiite iguru na no munjurie niki kirathie na mbere kundu guku na tutiraigwo kiaria we wa matangi miake muraheire 10 senate mundu wothe muonaga guku waragia muteti Wetangula ndaikaraga nake haha ucio speaker tukingangana nake hindi muda mwetagire mbeca cia 1 man 1 vote 1 shilling mundu gwetwo Boni Halwale bullfighter torangethanagira nake mwena uria Orengo niwe wadoraga mwena wa motho tukimucariria bia andu acio the hatire mundu itaikarite nake gikaro yoteti twi nyumba imwe na ndimuria atiri andu akaruri inywe ni mwitu geka campaign Wetangula na Mudavadi matironanaga ritho maturaga bara tugika campaign Joho na Aisha Jumwa matiraikaragira gitu kimwe maraturaga bara guku Rift Valley mundu wetagwo Kiter ndararekaga Murkomen mahuhie maraturaga bara no mathi maikarira giti thirikari yaikarira giti haria marajia othe maraikaraga ikaro kiao gia thiri mararikanira indo maundu mathoko maundu maria mangi o mundu kwao na ithuĩ tukoerwo muvira tuikirio muvira ithuĩ guku hindi ciothe guku ni bara twa wa matangi na ni ithuĩ ni Mugikuyu na Mugikuyu mundu wa Kiamba na wa Kiamba mundu wa Kiambu na wa Kiambu mundu wa Kiambu na wa kuria kungi Nyeri na kuria kungi tuture bara miaka ethire na 2027 ona mwenda kana moge kwenda no mugaithie githurano na mucindane na andu acio we uthie wi ndatheri na maundu mahingite nikio ndirerire andu atiriri ino Kiambu murona uguo irimu ni ciathirire ni twanyitana guku gutire kirimu orona kimwe na ithuĩ tutire bathi ya kuhaicwo ni mundu tumukinyie kuria arathie acoke acuke tutigwo twi stage kana tigwa andu itu ni twanyitana nikio ndiraigire ithuĩ twina right na twina haki mbeca ciothe wa na mbere ciothe ni citu turi a Kenya kana tigwa andu itu na nyumuhige rita riri ihinda riri uteti siasa cia gutinda barabara na kina inegene hakuna twambe tuwe indo icio tukurie haha he mundu taramenya ura kurathi na mbere no ngamukira hinge maitho ni hari mundu taramenya kiraria kingi kuria ni hari mundu taramenya haria tukaigirira ndama tuga ni yakuigirira tutigacira twi kindu kimwe ni nikio ndiraigire rita riri andu ni maigane kirimu ni arakira no tugukira tugicemania haria tugacemania ithuothe mundu na gicoka giake tukunjite uguo kana tigu nigetha tuthie na mbere koguo muona ngirite ti urimu ni kumenya
nĩ kũmenya ũgĩ mbere yake eni koguo Ngai witũ mwĩke wega amũrathime tũgũthio na ihenya rĩu niĩ andũ akarũri ndĩkĩmwĩre Boxer nĩ mũrata wakwa Tabitha nĩ mũrata wakwa na andũ arĩa angĩ nĩ arata akwa haha no ndĩ na ciũria ndathi ngĩũragia andũ kwanza inyuĩ andũ akarũri tondũ ndĩroririe Boxer ndananjokeria Tabitha ndamũria ndamathina ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ niĩ ngĩthiĩ wĩra ngeraga haha ino karũri harĩa stage ngorode hau thaa 11 na nuthu ngathiĩ kinya andũ ngiuma wĩra ngeraga haha mai hai wa governor hai governor thigũkũ ya Christmas na mwaka mũgima ma ũrĩa wĩ igũrũ hatirĩ mũndũ wa karũri gwa ngeithiri gwake njĩra atĩ Merry Christmas can happy new year like njũria atĩrĩrĩ nĩ wendo wa gũcuha mwena ũmwe kana nĩ wendo wa kanua na maitho kana nĩ wendo wa ngoro ona ka Merry Christmas kana happy new year kuma andũ makwendete rĩu niĩ ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ tondũ twĩ ndũgũ inyuĩ na nĩ mwenie ndiũkaite bangĩte ona thaa ici na nĩ ndera mũndũ wakwa harĩa by the way twana tũtũ tuothe tũgũkũ mwalimu wetu wa shule twana tũtũ nĩ tũgũtiga twatũgũrĩra ranji wega na tũgũrĩrwo soda tuothe tũtũ gũkũ cukuru na inyuĩ mũkĩũĩ gavana ndangĩgĩũka ũguo atĩ ũguo bua mũcoke mũthiĩ tiguo rĩu niĩ no ngondo rĩo na kĩrĩ no ngondo rĩo na kĩ gwakinya hĩndĩ ta ya Christmas marĩ ona ngondo na namba yakwa thiĩ harĩa ka Facebook-inĩ gaku kana harĩa hangĩ mũtandao-inĩ ũkandĩka gavana wa Matangi I miss you o ũguo tu rĩu naniĩ ngoro geka atĩa gakemenya tũkĩrĩ o hamwe Ngai twakĩmwĩke wega na mũmenyerere na twĩ hamwe mũno kijana ũcio nĩ tũgũthondeka ũhoro wake ũcio anengerane na maratathi harĩa nĩgetha tũmũtware cukuru nĩ ũru mũno kwanza mwana wa kahĩĩ ndĩmwĩre andũ aitũ mwana wa kahĩĩ boy child koimĩte ũguo gagathi gakahĩtũka kanyita B gagaikaraga gĩcagi ũguo gaka nĩ ũru mũno makĩria kana tiguo nĩ tũgũgatwara cukuru arĩa mũroya ceki haha mũndũ wa kuoya ceki wĩ wa single mother kana single father ũgathiĩ kwĩ Boxer ũrĩa gavana aroigire acio ndĩroigire mwana ũrathiĩ boarding wa single father na single mother nĩ 10,000 nĩgetha agathiĩ na ndagacoke ndoigire mwana wa Goliai mwana wa Ndigwa ũcio mũkonia Boxer na mũkandĩka ũcio ndĩrenda agĩthiĩ university agĩthiĩ form 1 ndĩmũhe scholarship ndĩmũthomithie nginya university nĩgetha ciana icio cithome hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩmahe tuna andũ haha tuna mũndũ wĩtagwo municipal manager wapi Julius simama hapa na municipal manager haraka ndio mjulikane nani mwingine kuja Nkoroi tafadhali aya tunao haha ni hali mũndũ ũngĩ wa county hau watu wa county wenye wako wamekaa hapo simameni hapo kwa hema Njuguna na wengine mpunge mkono haya acio ni arĩa tũrutaga wĩra nao mũthuri ũgithe mũtikimũĩ ndarirwo he wĩra na ngĩhe wĩra ũyũ Njiri ndarirwo Njiri atĩ he wĩra nĩ wa gũkũ Kĩamba na niĩ ngĩmuoya rĩu nĩ ndathondekire mũndũ ndokire wega ndona ũrĩa gũthaga thuti ũngĩcemania nake no wĩcire nĩ Njiri wĩra wa gũkũ Athene ndokire wega ngĩnyorotha haya kairĩtu nako karĩa ke harĩa gaka getagwo Magi gaka keru nĩ gagũkũ Kĩamba nĩ gacianda na kongĩoya tũkĩhe wĩra he andũ meciragia atĩ thirikari-inĩ ya Kĩmani wa Matangi ndĩrĩ andũ a Kĩamba senior ũyũ etagwo Julia ũyũ maminista mothe marĩa mũiguaga metagwo ma-CC na arĩa mothe metagwo ma-chief officer na mũndũ othe ũrutaga wĩra county mũnene wa kĩndũ gĩtagwo service delivery nĩ ũyũ Julie na Julie nĩ wa gũkũ nĩndĩmũhete wĩra nĩwe chief officer in charge ya service delivery thĩinĩ wa thirikari ya county asante onake etagwo Emily Nkoroi niwe mwene maũndũ maya mothe ma basarĩ nake tũrutaga wĩra nawe inua mkono Nkoroi ũyũ nake wa mũthia ũyũ etagwo Ruthu ũyũ niwe nda introduce wa mũthia tondũ ena kĩbarua mbere mbeca cianyu nĩ mwĩ tũranengerwo mbeca cia mĩthubarĩ ikagayanwo kaunti ng'ima tondũ twaimĩtwo mĩthubarĩ ndĩrathondeka ndĩrahana mĩthubarĩ gũtirĩ constituency itarĩ na mbeca ciayo milioni 250 cia gũkũ Kĩamba ciho rĩu intact itekũgaywo mũndũ tũrahĩra wĩra wa municipal manager nĩ ũyũ wĩra waku nĩ gũikara thĩ na Boxer na heshimwa yangĩ mheshimiwa wa kũrĩa KK na arĩa wa Ndenderu wa kũrĩa Kĩhara othe mũkabanga maũndũ ma gũkũ anake arĩa ũrona haha nda harĩa andũ aya me haha
na me haha guku gutiagite wenda engineer me guku wenda mwandu ari angime wenda andu amoko me haha wenda mason me haha wira wa kurutwo wothi wa na mbere thini wa Kiamba owodi project yako wira ni wadu wako tafadhali tusikizane ndaigo go nigetha riria muriona kaundu gatarathi wega mukajira na nie wajira oguo hau na hau na kaundu ngima ngori aganyamba kumiga kando ni mwerwo ni boxer adomire ka message akinjira horia kurathie thibitari ngiamba kumiga thi ndamiga thi in 10 minutes yuandu acio othe makorwo me hau tuone ni kingituma mwana akinye thibitari gutuike ati andu nyandikite wira ku na maheagwo mbeca cia muingi ati gutingikorwo mundu wi duty na ni turathondekire horo cio riu kou ni mukuona guko kuhiana tondu ni nyendaga mundu woya mbeca cia muingi uge ni wenda mushara na we urute wira kana tiguo na andu aya rigitani die na bara nao no he kaundu ndiroigire na kau tuiguithania na nyuandu wa karuri nigetha gwakinya hau mugatunyitirira ndoigire atiriri ni ndiratwarire andu tureka ma interview twina manasi turoire nasi 77 na ndina madagitari na andu aria angi othe ndiraikithire interview metereire haria oma na nie ndie uru na andu acio no mundu uria turihaga mushara riria agokira uguo handu ha guthie thibitari athondeke andu athie barabara akuite mabango akiugaga kiete munyongere mushara na aria angi uria umurihagira mbeca icio wira mundu ucio arikoraga njikirite mundu ungi wira-ini ainuke kana tigwa andu itu ini tondu angikorwo ndurenda wira uragithi gukua kota ngiruta wira waku waragie aiko governor wira ri we urathie ku demonstrate ndu wake kana tigwa andu itu na ndi marihaga koguo riu hiyo ndio tunaenda we hakikisha kwamba kazi imeendelea mzuri Ngai witu ndake mwike wega na murathime asanteni sana werehe kiria lete hiyo cheki na lete hiyo kakitu mwalimu mkuu wa shule ndio haya kwanza tuanze na mwalimu mkuu wa shule kwa vile tutatoka tunakimbia tunaenda hapo Moshadha shughuli kama hii 50 hii ni patia huyu mwalimu utapatiwa na huyu 50,000 hao watoto wote soda kwa hiyo leo wakikula lunch pangia hao sasa alafu sasa lete check hizi check zote ni ciado hatire check ya mbeca nyihire ngiri 5 ya mwana wothe mugihetia muone ugihetia wero check yaku tinginyu ngiri 5 ya mwana omwe ndukoe nitonyitana watho wa governor kila mtoto 5,000 na wengine juu haya asante haya tuina shekia no heanire emwe peke yake ici ngine gutega ikiheanwo nigetha tuthie hau hangi tuina sheki haya ngiri 50 ya ciana iria ithomaga senior chief Koinange girls hena ciari ha senior chief maiganona mzazi wa senior chief njoo hai mshari wa senior chief tupigwe hii kapicha kama ishara ati besha citu ni cia Kenya cia okay haya sawa sawa kumudu eni haya piga hiyo kapicha thank you asante patiana icio ingi nigutuwe kiheano muheane na njira ya agirire ino niyo kamite itu ya basari asanteni sana basi twahurwo kabica kau nige guka wega mangi ngocira ni twathie wega tuseme asante no gusaina tugusaina asanteni sana gabi twakimweka wega na murathime thank you muno asante makofi mazuri ya gavana. Sasa tutaelekea hapa nyuma, gavana ataenda kutukatia utepe akikata ile ribbon pale ataweza kuingia hapo kwa ofisi asaini kitabu